Simba. Areta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũrĩmi kaunti-inĩ ya Lamu, arĩmi nĩ mamũkĩrĩte mbegũ cia mbamba na matunda mĩthemba ĩtiganĩte na thumu wa gũciteithĩrĩria gũkũria mĩmera ĩyo kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa mbegũ na thumu kũrĩ arĩmi, gavana wa kaunti ya Lamu Fahim Twaha nĩaugĩte thirikari yake nĩ kũnyitĩrĩra arĩmi na njĩra nene nĩguo mbeũ njĩthĩ mahote kwĩgwatĩra mawĩra. Serikali kuu ikaona ni busara iwekwe subsidized fertilizer na subsidized seeds, na ndio hizi zimekuja. Tumezinunua kama county, lakini serikali kuu pia imechangia kuziweka bei ambayo ni affordable. Fahim nĩatĩtĩrithĩtie ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa mbamba, akiuga thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra nĩ yaka kĩganda kĩa mbamba na matunda mĩthemba ĩtiganĩte nĩguo arĩmi magunĩke na maciaro mao. Hatujakataa mradi wa matunda factory. Kitu tunataka ni tufanye mipango mizuri ili tukianzisha tunajua hii mtambo ownership itakuwa ni nani, ni county, ni cooperative, ni kampuni private ambayo tutakuwa tumeakodishia hiyo ama ni vipi. Arĩmi a Lamu nĩ mekũgunĩka na matiga matanyihĩire 10 marĩa megũkorwo makĩrĩma mĩgũnda yao nĩguo kwarĩrĩria ũhandi wa mbegũ iria maheirwo na thogora mũbacĩrĩre. Tractors tutanunua mwaka huu 10 ambao itakuwa inakuwa subsidized pia. Tunalima eka 2 kwa bei ya eka 1. Nĩ mwĩhoko wa arĩmi a Lamu atĩ ũteithio ũyũ nĩ ũgũkorwo wĩna kĩguni kĩnene mĩtũrĩre-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgu wa Wachira.